Ngageithia muno na ngakonyita ugeni tabarĩra-inĩ ya gũkĩria ayuthi tukiaria na mbeũ njĩthĩ maũndũ matiganĩte marĩa mamathumbũraga gũkũ mũtũrĩre-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa e-pill kana emergency contraceptive, ndawa ĩrĩa ĩnyuagwo mũndũ arĩkia kuonana kĩmwĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 kana 72 hours, ũkanyua nĩguo mũndũ ndakohe nda kana ndakagĩe na nda. Na andũ ethĩ makoretwo misuse ndawa ĩno kana kũmĩhũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa chemists by Monday Jumatatũ utikoragwo na e-pill cirendio tondũ ikoragwo ininĩtwo nĩ andũ ethĩ makoragwo magũrĩte kuma Friday nginya Saturday. Na ndĩnagenete gũkũ studio na kĩũria kĩa mbere, tũngĩgakinya ha kũnyua e-pill no nginya wonane kĩmwĩrĩ, haha hatirĩ mũndũ hikĩte, ndweterere ũkahika, abstain. Kĩndũ twĩtaga feelings nĩ kĩndũ ũtangĩhota kweherera, tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa matũmagĩra ndawa icio cia kũgirĩrĩria, mũndũ atũmagĩra ndawa ĩyo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ anyitirwo nĩ feelings na ekora ũndũ-inĩ ũcio, na tondũ ndekwenda kũgĩa mwana ũtarĩ mũbangĩre rĩ, egũtũmĩra njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ ũcio nĩ kaba anyuĩte gatawa kau gũkĩra agĩe na mwana akanjĩrĩria kũgia mwana ũcio. Mũndũ ũcio tuheane mũhano, mũndũ ũcio e thukuru, angĩ marakorwo nĩ airĩtu a colleges, angĩ nĩ a university. Kwaga gũtũmĩra gatawa kau mũndũ ũcio nĩ acoka agĩa mwana, mũndũ ũcio nĩ amũthũkĩria maica make, aga gũthoma na acoka na thutha. Kĩoguo nĩ kaba anyuĩte gatawa karĩa kagirĩrĩrie tondũ nĩkĩo gathondeketwo. Niĩ bado ndĩharĩrĩ, tũngĩgakinya gwa gatawa rĩ, no nginya Karo abstinence yathire ku, aciari tumagĩetagĩrĩra nginya makahika. Ũrona na kĩmwĩrĩ thaa ici nĩkĩ? Ndweterere ũkahika ati aciari tu nĩ metagĩrĩra? Ndigwĩciria tondũ personally harĩ niĩ ndigũkũhenia aciari akwa matikinyĩtie mĩaka 43 na niĩ nginyĩtie mĩaka 20 rĩ, koguo kuonania mamenyire gĩko gĩkĩ, matigakĩnjigue, mamenyire gĩko gĩkĩ marĩ anini mũno. Koguo niĩ ndigwĩciria atĩ nĩ ũndũ mũru kuonana kĩmwĩrĩ, na wonana kĩmwĩrĩ no kũrĩ andũ ta ithuĩ tũkazagĩrwo nĩ aciari aitũ, kaigua mũndũ tani mathia njĩra, warehe mwana gũkũ mũgũthi nake no kũingata, no rĩu feeling ĩyo nĩ yanyita. Feeling ĩrĩkũ? Ĩyo ya gũgĩkoma na mũndũrũme, yani feeling of sex nĩ yanyita. No nginya have sex ũtahikĩte, ndũngĩeterera? Ndũngĩhenia feeling, ndũngĩhenia mwĩrĩ waku. Karibu feeling kale cira control. Feelings no cigo control by the way. Feelings no citũme wĩke kĩũndũ ũtarĩ weka. Rĩu koguo niĩ ndakoma na mũndũ ũcio rĩ, twarĩkia ũrĩa tũgũkĩrĩkia rĩ, kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, tũtinatũmĩra protection. Ndagĩa nda rĩ, ngũthiĩ kũ? Kĩndũ kĩa mbere ngwamba gũteng'era chemistry. Chemist. Ndateng'era chemistry, kĩndũ kĩa mbere ngwĩtia nĩ e-pills na meria before mathaa macio makuzuia kũgĩa nda. Alex, ũroga atĩ horo wa gweterera, no nginya wĩke maũndũ maya? Reke njuge ndigwĩciria no tweterere. Kĩrĩkanĩro kĩrauga weterere nginya ũkahika. Naho hakauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athũire kĩrimũ. Koguo the moment wĩna feelings rĩ, the moment wĩna feelings ndũkuga atĩ wetere kinya rĩrĩa ũkahika. Aca. Ningĩ aciari aitũ rĩ, aciari aitũ magĩa ciana mena mĩaka kinya 13. Na thaa ici wathoũkĩte atĩ wagĩrĩirwo gũkoma na mũndũ kana wagĩrĩirwo gũkoma wĩna mĩaka 18. Na acio arĩa mekĩte mawatho mau makomire na atumia ao kana na athuri ao mena mĩaka 12. Eke ithuĩ twĩ njirũ na tũkorwo na mawatho maitũ. Ndenda twarie ũhoro wa tutanakinya ha e-pill, kĩndũ gĩtagwo protection kana kũhũthĩra mĩbira nĩyo ũikaine ta, tondũ nĩ moga feeling nĩ yagĩũka na ndũngĩikara, ndũngĩmĩta hena mũrimũ ũragũtindĩka. Wa mbere nguga mũndũ no ahote gweterera. No na wairimũ twĩ hamwe, tondũ tarĩu taniĩ rĩ, niĩ ndamenyire maũndũ maya, reke njuge ndĩ kĩndũ form 3 na mwanake ngajiri nĩ anyenda, twacemanagia nake ũguo ngaingĩra mabebe-inĩ, ndingĩendire kũmũkuhĩrĩria, niĩ ndona ahana nyamũ, nĩ kwanja ndoĩ atĩ kũrũgama na mwanake ũguo mũndũ agĩaga ihu. No rĩu thikũ ici ndiramenya nĩkĩ maũndũ mathiĩte, yani nĩ tũhĩgĩte mũno gũkĩra na mĩaka itũ, na nĩkĩo kĩratũma tũhũthĩre maũndũ ta mau ta ma kũnyua ndawa icio. No niĩ ũrĩa ngiuga kaba kũhũthĩra protection, tondũ condom ndũkũgĩa mũrimũ na ndũkũgĩa nda. Wanyua ndawa icio, kĩndũ kĩa mbere mũrimũ no ũgũcemania naguo, ndawa itige kũgitĩra mũrimũ. Ndawa icio wanyua no gũkorwo ũtarĩ na mũnyaka, itũme ndũkanagĩe ciana maica maku mothe, igũthũkie nda. Ũguo nona maica maku nĩ mathũka. Arũme nĩkĩ matenda kũhũthĩra mĩbira Jose? Niĩ hau
ngaria ndiũ kana ngwaria out of experience mũbira ti andũ aingĩ arũme arĩa megũkuona arĩa megũkũ studio mangĩkwĩra ti aingĩ mendete gũtũmĩra no rĩu kũnjĩra ũhoro wa ndawa Mũthoni nĩ hathiaga hakaritũha kũnjĩra ũhoro wa mĩbira nĩ hathiaga hakaritũha tondũ nĩ ũrarigwo ngũthiĩte ho nĩkĩ ngũthiĩte ho nĩ ũndũ wa gũ-satisfy need ĩrĩa ndĩnayo ndĩna mũbira bado ũhoro ũrĩa nĩ woka wega ũkaigua he handũ hatigia he handũ harakinyanĩra Njoki nĩ mũhiũkĩre Okay, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, sex to mũhaka. Ũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kũrĩtwo nĩ ya mũndũ wothe ũhikanĩtie. Na mũrogo ũhoro wa feelings, you have self control. No we control na wĩtu ũrĩa ũngĩka. Bata nĩ ũndũ live mind yaku, ndiagĩrĩirwo kũ have sex itakinyĩtie atĩ itahikĩte. Uga we nĩ kũji-satisfy. What about your partner? Onake akoragwo akĩenda. What if ni wewe da ni wewe na feelings mi sina umekuja ukaniforce ungĩka atĩa? Ĩyo ĩtagwo rape. Oya microphone. Ĩyo ĩtagwo rape na haha tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ andũ arĩa erĩ me gĩko-inĩ kĩrĩa mũkinyire hau atĩa Njoki okorwo ndũkwendaga ũngĩambire kwa abstain ũrege ta ũrĩa ingĩkorire Kinjo anjĩre atĩ ndigũkũhe no Njoki tondũ nĩ etĩkĩrana nĩ ahe hau hagũkinyĩrwo atĩ no nginya tũtũmĩre mũbira rĩ ndirona hena bata Withera ũhoro wa gũtũmĩra mĩbira ndũĩ kĩrĩa kĩ next na mwanake ũyũ angĩkorwo nĩ mũrwaru ndarĩ kwĩrama ndegũkwĩrama nĩgetha ũrigĩrĩrie mũrimũ either angĩkorwo naguo koguo he bata gũtũmĩra nĩgetha mũico-inĩ we egũtigwo na mũrimũ wake no we tondũ nduma naguo nĩ ũkũgĩa na ndegũkwĩrĩte koguo nĩ ingiuga he bata gũtũmĩra mũirĩtu ũyũ mũronana nake kĩmwĩrĩ Friday rũcinĩ akanyua e-pill Saturday rũcinĩ akanyua e-pill Monday rũcinĩ akanyua e-pill ndona twaramũthũkĩria mwĩrĩ wake ndirona tondũ tumĩrĩ waku hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adam rĩ nĩonire Adam nĩ aikarĩte na ihoru koguo kĩndũ amũreheire rĩ nĩ mũndũrũme na ndacokire akĩrehe mũtumia nĩ arehire mũtumia amũrehera mũtumia rĩ nĩguo amũnine ihoru na tũtieragwo nĩ ameheire watho mũgatũmĩraga kondomu nĩguo andũ aya magakenanagia na nĩkĩo hau honekire mũndũ gwĩtwo ciana ciao koguo rĩ the moment mũrauga tũtũmĩre to abstain kana twĩke atĩ twetere mĩaka itũ rĩ nĩ ndĩrona nĩ mũratũnyihĩria mĩaka no menya mũirĩtu ũcio rĩ ũcio ũrenda kuonana nake ũtegũtũmĩra kondomu rĩ onake no akorwo mũrwaru rĩu rĩ we angĩkorwo mũrwaru rĩ before kinyĩte hau rĩ nĩ wega tũkamba kũria mũndũ kana tũgathimwo nĩguo ũgĩũka gũkoma na mũtumia ũyũ rĩ ugakoragwo ũĩ status yake tũtige gũteng'era Karo nĩ arũme igana metĩkagĩra gũthimwo Okay, angĩkorwo mũndũ arĩ na true feelings gwaku rĩ angĩkorwo nĩ arenda future nawe rĩ nĩ mũgũthimwo no angĩkorwo mũndũ arenda gũgũtũmĩra yani agũtũmĩra agũtige rĩ ndagwĩtĩkĩra gũkwanjĩria gũkwĩra ndĩrathiĩ wĩra rũciũ nĩ tũgathiĩ next weekend kana kĩ wakinya next weekend akauga ũka gwakwa tũthiĩ hamwe mwakinya akerwarithio ũguo nona mũndũ ũcio arĩ na excuses nyingĩ na niĩ ndingiuga atĩ gũtũmĩra pills nĩ ũru otiga HIV kwĩna mĩrimũ ya STDs na andũ aingĩ tũthiaga mũndũ gateng'erwo ũgathima HIV ũkona ndũrĩ ũgakora nĩ wagĩa na gonorrhea kana na syphilis okorwo ndũngĩikara ũtarĩ ũguo mũrauga rĩ irimũ nĩ arainia mũtwe okorwo ndũngĩikara ũtarĩ tondũ makiuga feeling nĩ cioka na twagĩciarirwo na feelings kondomu ĩ njũru atĩa karĩ gĩkĩ mũretha mũtarĩ na kondomu niĩ onani no ndigwo nĩ kĩĩ kĩretho andũ matarĩ na kondomu tondũ ta rĩu thikũ ici rĩ mũndũ mũrwaru okorwo nĩ mũrimũ wa mũkingo rĩ he ndawa andũ maranyua HIV mwathimwo rĩ mũndũ ũcio akoneka ndarĩ negative biũ na mũgagĩtĩkĩra maũndũ make tondũ nĩ mwathimwo mũthenya ũcio na agakwĩra nĩ mandirĩ mũgaikara ndukũ ici igĩrĩ mwaikara ndukũ igĩrĩ na kakanyua ndawa ĩyo ndakamĩnyua ũgekora nawe nĩ ũgĩire mũkingo na nĩ mwathimĩtwo kona mũndũ ndarĩ kono ahũthĩrire kondomu rĩ ndũngĩarwarire nona Mũthoni ngĩenda gũcut short my sister harĩa rĩ hena kĩndũ ndĩrenda twambe tweherere arekĩra in mind atĩ tondũ nĩ watũmĩra kondomu rĩ ndũngĩrwara atĩ kana tondũ nĩ watũmĩra kondomu rĩ tarĩ 90% kĩu nĩ ndĩrenda twambe tweherie tũbatiĩ kwĩra atĩrĩrĩ ndawa ĩno ĩrehetwo haha nĩkĩ na ĩtũmagĩrwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ aingĩ nĩ maratũmĩra nĩ gĩtũmi o atũmĩre na nĩguo twerwo nĩ my sister no tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndawa ĩno ũratũmĩra nĩkĩ ndũratũmĩra ndũkagĩa mũkingo ũratũmĩra tu gũ control kĩ
uciari nigetha mutikagie mwana utabangĩirwo nigetha mutikagie mwana utabangĩirwo ri no mutumire condom. Andu aingĩ nĩ marakorwo marĩ akĩonuhu nĩ tũraigua in some cases mũndũ arathiĩ rĩngĩ ũkaigua condom ĩyo nĩ tũrĩkire ĩngĩ nĩ thire nĩ yathecwo na tondũ nĩ mwatũmĩra condom na mwĩ sure atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ happen rĩ condom ĩrĩa ũkorwo nĩ tũrĩkire kana nĩ agũgũtheceire condom ĩyo rĩ githĩ ndũkũgĩa mwana. Atĩrĩrĩ condom ĩno ĩrathecwo nĩkĩ? Condom tau nĩ tũraigua some cases mũndũ tau nĩ arenda gũthũkĩria mũirĩtu toyo maica nĩ agũtheca condom amũtige mwana wake amũtige mwana kana arware. Muthoni ona he ũndũ ũngĩ hangĩkorwo mũirĩtu nĩ arenda kanda ĩno biũ rĩ na nĩ arona rĩu kanda ĩno nĩ kũnjũra rĩ kĩndũ ekaga akũmwĩra atĩrĩrĩ reke tũtũmĩre condom tondũ akũmũhenereria ũguo na kĩnjaro no nĩ aramenya intention yake nĩ ndĩrona kana ndĩna monthly period na rĩu ũrĩa ngwĩka ngũtheca condom akĩmĩigĩrie nigetha nĩguo ngĩe mwana nĩguo ndĩnyitĩrĩre gwĩ kanda ĩno wamwĩra meria pills gũtirĩ hĩndĩ akagĩa mwana. Okay, njĩra meria na ndikamerie ati wĩrwo merie na ndũkamerie nĩ wamenya rĩu hau nĩ thĩna waku rĩu nĩngũtigwo na mwana ĩni arabu gũcokera point ya ũrĩa rĩ mũngĩthiĩ atĩa thibitarĩ mũthimwo mũndũ arĩ na mũkingo na niĩ hatirĩ mũkingo ũkorora ũgĩte last week but one ũgũkĩonania ũyũ mũkingo ti ta nda atĩ ti ta ihu atĩ nĩ ũgũthiĩ wambe weterere 14 days nĩgetha rĩonanie kama okorwo wĩna virus nĩ cikuonania. Now there is no way ũngĩkĩhenania harĩ ndwari icio. Rĩu koguo niĩ ndirona ũrĩa atĩ mwanake angĩkũhenia atĩ nĩ wathiĩ gũthimwo test angĩkorwo arĩ naguo test ciũke atĩ ndarĩ nĩ cikumĩra nĩ arĩ na hau nĩho ũmĩkaga choice arĩ we no menya thikũ ici kũrĩ airĩtu ta ũrĩa auga kũrĩ mũirĩtu ũngĩkua na mwanake akue nake nginya mathi gũthimwo one like ena mũkingo auge kabangie mũkingo nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ na akĩgĩa mũkingo agwĩka atĩa mwanake ũcio nĩ akwenda gũthũkĩria maica mũirĩtu ũngĩ nona rĩu nĩ agũthiĩ mũirĩtu ndagũkĩigua arĩ depressed mũno na akĩathũkie maica ma mũndũ ũngĩ. Kwa mwanake ũkũnjĩraga atĩ akikosa kukunywa na mwekea kwa yogurt gĩko gĩkĩ mũtanakinyĩrwo nĩ gwĩkora rĩ mwambire mwetĩkanĩria ti mwana tũrathiĩ gwetha mwakinywo nĩ hĩndĩ ya mwana nĩ mũkerana tũthiĩ tũgethe baba tũgethe mami aingĩ tũtiethagwo nĩ gũka tuokire na kau nĩ korĩa getagwo unwanted na mwana ciana iria ingĩ iratũgia gũkũ nĩ iria ciarĩ unwanted no rĩu wĩ mũndũ na ndũkwenda kũgĩa kana gatabangĩirwo rĩ nĩkĩo tũrauga mũndũ atũmĩre ndawa ĩno Muthoni tondũ ũndũ ũcio nĩ wa gũkorerera rĩ ũgwĩka atĩa nduma handũ ũngĩteng'erera condom nduma handũ ũngĩgũra condom ici we koguo gwĩkaga ũcoke make sure nĩ ndũngĩka sex ũcoke ũkagũre condom no wĩke sex ũcoke ũkagũre ndawa. So njawe no nĩ ragirĩrĩria mũirĩtu ũrĩa in fact nĩ kũmũbĩbera mũbĩba kwa irĩtu metigagĩra kanda nũkenda kanda mũno we nĩ marakinya handũ marakenda kuonana kĩmwĩrĩ boka gorenda condom kanda ikarega kanda ĩngĩrega kũhũthĩra condom ũngĩkatĩa o mũndũ akoragwo areretwo na mũrerere different tondũ gũtirĩ mũciari wa gũciarire agĩkwĩra atĩrĩrĩ mwakinya mĩaka ĩno hena ndawa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũmĩra mũkĩonana na mũndũ koguo we na hakiri ciaku okorwo wĩ ready nĩ ũkũmenya ũrĩa mũkũhandle ũguo nake tondũ angĩrega ona we no wĩna right ya kũrega ona ni ndikwenda tondũ to mũhaka no wamenya airĩtu tũngĩrega tũrege biũ tuge niĩ ndigwĩtĩkĩra hatarĩ na condom kana niĩ ndigwĩtĩkĩra kuonana kĩmwĩrĩ tahikĩte gũtirĩ ũndũ mũngĩka no gwĩtĩkĩrania na ithuĩ hena ũndũ ndĩrenda twambe tweherie bũrũri-inĩ witũ ũndũ wĩkĩrĩtwo atĩrĩrĩ anake tarĩ ithuĩ twambĩtwo tũrĩ oru nũ waugire atĩ anake nĩ ithuĩ twendaga no ũndũ ũcio thiĩte ũcenjetie Muthoni airĩtu arĩa mekuo ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kũrerwo na Serelaki na kĩ airĩtu aingĩ ona ninyo mwĩna feelings gũkĩra arũme ũrakora mũndũrũme nĩ approach harĩa tũkinyĩte nĩ mũndũ mũka mũndũ akinyĩte mũirĩtu no koni approach rĩ kĩoguo mũirĩtu ũcio ndwaregete ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ tũkinyĩrwo nĩ athi oka kuni approach no kũrega ndawa ndarĩ ũndũ aregete mũndũ ũcio agĩũka kũrĩthia okorwo nĩ ndawa no okorwo nĩ condom niĩ ndĩmwe ndirenda ndangĩtĩkĩra athiĩ atĩa no nginya arĩtĩkĩra gũkinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya sex. Ningĩ Muthoni he ũndũ ũngĩ tokorwo haha tũreka ũguo rĩ tũtibangĩte ithuĩ tũrenda kũhikania tũbangĩte ithuĩ nĩ take time na play wega haha kĩyuthi kwĩjibamba koguo the best thing no ugie tũtũmĩagĩre pills na nĩguo gũtũmĩra tokorwo mũtumia ũyũ mũirĩtu rĩ tini ngahikia na the moment ingĩmũhe mwana rĩ koguo mũirĩtu nĩ ndamũthũkĩria maica kaba mũhe mwana ũkĩra kũmũthũkĩria matumbi ake tũ enjoy nake reke ngwĩre ũriganĩirwo atĩrĩrĩ nũrauga nĩ feelings nĩyoka wiki ĩno nĩyoka wiki ĩyo ĩngĩ koguo mũtingĩhũthĩra condoms no ũriganĩirwo pills icio rĩ cirathi cika affect mwĩrĩ wa mũirĩtu tarĩu nĩ njemanĩtie na experience ingĩ ya airĩtu aingĩ mahũthĩrĩte pills
marage na ina ruo muno so mũirĩtu ũcio aragira thĩna mũingĩ no ndwa kujibamba no inye murarora side effect ya condoms mutarora side effect ya pills Muthoni kĩũria kwanĩ rĩrĩ nĩ ũrĩ wakira ũkĩũria nĩkĩ ciana cia 17 nginya 23 marĩ single mothers ndũrĩ weyũrie tiguo nĩ arĩa metuaga gũkĩga ningĩ ũyũ nĩ ugire Ngai nĩ athũire kĩrimũ tiguo ũgakora mũirĩtu nĩ anyitire ihu arĩ na mĩaka 14 ndarĩkirie cukuru nĩ athũkirio maisha make nĩma na akinya mĩaka 19 rĩ nĩ agĩa mwana wa kerĩ na nĩ aramenya kwĩna ici pills na ndaracitumĩra nona rĩu maisha make mothe nĩ kũrĩa thĩna nginya ũgakora ciana ciake nĩ ciarĩa thĩna koguo nĩ ingĩ encourage ici pills citũmĩrwo nĩgetha to reduce kĩrĩa to reduce dropouts nyingĩ we urarora benefit yaku we wina mbia yocio ũtarĩ mbeca nĩ gwethwo ciethagwo haya ũratha kũ wĩna mĩaka 17 nĩkũ afford kũgũra ningĩ pills dawa ici nĩ emergency rĩrĩa kwĩna emergency tarĩu niĩ no ndare airĩtu ndĩmere atĩrĩrĩ mũirĩtu we wahũthĩra pills icio rĩ we no kumia thutha tondu we no kaga ciana na mwanake ũcio rĩ mwanake we ndakaga ciana kwoguo we ugateo athia hikie mũndũ kũmũciarĩra ciana we no ũgatiga ũkĩrĩra thutha-inĩ na we no ũgatiga ũgĩcaba ũgũtũra ũthiĩte mathibitarĩ maingĩ ũhũthĩre mbia nyingĩ o kaũndũ ũngĩarigĩrĩirio hau gatene Uguo na mĩbira ko airĩtu tũrege airĩtu tũrekũhũthĩra tuge tweterere nginya tukahika nĩkaa tũhũthĩre mĩbira nĩ tabarĩra ya gũkĩria yuthi tũkeria citiganĩte kana tũkeria cararũkũ na tũkĩiguithania ciĩgiĩ kũhũthĩra e-pill kana emergency contraceptive njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri rara wega